Ona mututhuko wa murimo wa COVID-19 ugithararagia gicunje kinene kia mambura ma guthoma mbanjeti, unduire wotha kuria ukoragwo urigiceirie muthenya uyu ndurire thi, thirikari ikiambiriria mwaka wayo mweru na mahuthiro ma ciringi tririoni 2.7. Riu ni tukwenda riria twathoma mbanjeti teno uguo twathoma mabata na maundu maria marathie kwi Wanjiku matigage kuigwo magakorwo ni mbanjeti eno ingi tondu ta riu maria twathomire last year megie murimi ona tha ici maingi mamo ta murimi wa kahua matire mareko. Budget yo mothe ni rarora mona inchi wa kawaida ni gutwara projects cia mai kuria mashinani, ni gutwara barabara kuria mashinani, ni gutwara thitima kuria mashinani na andu ni makuheo urigiti mwega. Minister wa kigina Ukuru Yatani umagaretio ni ario ake atatu augite ati na njira nene mahuthiro ma mwaka uyu ni makugeria gucokia utonga wa bururi hari urari mbere ya mututhuko wa murimo wa COVID-19 na kugeria gukiria grafu ya ukuria na utonga wa bururi nginyagia hakuhi na haria thirikari irerigiriire mwaka uyu ugithira. Our role is to make sure that we have liquidity in the market, engage our people to do something productive, cushion the poor, and at the same time facilitate through the stimulus package. We are confident that this is going to turn around the economy. Ruhonge rwa kuungania magoti niruo rwihokeirwo kuihuria ithenya riria rinene muno ria ithabu riri na njira ya kuungania igoti ria muigana wa ciringi tririoni 1 na bilioni 800 gicunje gia atongoria gitarite a Kenya atiriri ni ihinda ria kwarahuka na gwitikira uma wate angikorwo KRA ndiri ya ihuria kiondo kiayo kia magoti kwa ihinda ria miaka 10 mithiru ona mwaka uyu ruhonge ruru no ruremererwo ni thabari na ihinda ria gwiciria njira cia kwandandura murihiria wa magoti ni rikinyu handu ha gutura magoti marongoreirio handu hamwe. From an economics point of view, the demand for alcohol is inelastic, which means as you increase the price, the volume that people consume of alcohol does not change significantly. Bururi wa Kenya ni turabatara kindu gitagwo na githungu physical discipline. Tumenya guthondeka o uria mundu athondekaga budget gwake mucii wina ciringi wako mucara waku ni ciringi 30. Nduthondekaga budget ya ciringi 100, uthondekaga ya ciringi 30. Na hau niho ndirona tukigwa hanini. Andu no maheane itumi mauge Japan, US, Ngeretha ati budget yao ikoragwo kana mathire mao ni manene kuri ma Kenya uringithanitie na economy, no ni ati acio makombaga na thogora wa thi muno. Kironda kiria gikuthie na mbere kuma bururi na thutha ni kia mathire mwaka uyu makiria ma ciringi bilioni 900 cigithie hari kuriha mathire. Bajeti ni ya mwaka uyu bururi utanyite gukomba ciringi bilioni 700 na atongoria makiyukia mugambo wa honge cia kimabũrũri iria cirutĩire Kenya Federal ndune uria mathire mayo maingĩhĩte. Minister Yatani arathie na mbere na kwihanda ati mathire ma Kenya matire marakinya handu ha kuima mundu toro. Economy ya Kenya ndirari njega ona mbere ya murimu tondu ya tuoparitaga na ngombo. Ungirora mbeca iria ciothe tuhuthirite na development kuma mwaka wa 2012 nginya riu ciothe igana kwa igana ni mbeca cia gukomba. Na kuria guothe senators matararora governors ao nikio raigwa maundu maria marathie na mbere uguo nyumba ya Senate irute wira wayo na nikio turamaruirira ona maheo kagina kao ka oversight nigetha maundu maria turona umuthi uyu tutikamone. Guthoma budget ni undu umwe, gibarua riu ni gutigirira ati o ciringi yathie haria hagiriire. Ngiribotera Inoro TV ndicikaro-ini cia mbunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Waweru wa Nyambura.